kuga bure. Vijana hamjambo. Vijana hamjambo. Kwa sawa sawa. Leo tumekuja hapa kwa sababu ya huyu mama wetu ambaye amekuwa akituimbia nyimbo kila wakati. Na tunafurahia miaka 40 ambaye amechapa ngoma. Si ndio? Si lazima tumsupport. Anataka kwenda kusafiri ng'ambo kwa sababu ya shida. Nani hawezi saidia? Kaide mwiri adoitu. Biblia yugaga atiriri thĩinĩ wa Psalms 41 gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũteithagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya. Tacokera hau. Mũthenya wa thĩna wa kinya Ngai nĩ akamũririkana. We ũteithagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya rĩ, Ngai arokũririkana. Arogwĩkĩra maũndũ mega. Arokũrathima. Katigwo nyũmba itũ. Tũrĩ o hamwe thabarĩ-inĩ. No tũrathiĩ hamwe. Kana mũtigĩtio thutha. Mũgithi-inĩ. Ũrĩa wana harĩa. No tũrĩ o hamwe. Ũyũ wa baba. Ũyũ wa baba. Mũtũrenda wa baba. Haya, yes. Ngai nĩ mwĩre. Kana wa baba kana wa ciongere. Kana nĩkĩ? Nĩ tũkũrĩkĩria handũ. Nĩũranyita mũndũ itũ. Mũndũ ekaga ũguo ĩ. Ngai nĩ mwĩre Jesse. Mũndũ ekaga ũguo ĩ. Ihu rĩgũciarwo rĩkũgĩa mũndũ ekũgĩa ihu rĩ. Ekũgĩa kĩ? Ihu rĩu no mũhaka rĩciarwo. Kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda atĩa? Kana ndũkwenda kana nĩ ũkwenda? No ngari baba ũkire haha. No ngari ruto ũkire haha. Na nĩkĩ kĩramũgia? Nĩkĩ kĩramũgia andũ aitũ? We kĩrĩa West, wewe wacheni mwingine tigai kufurugana kathiguo kaide mwire andũ aitũ. Andũ nĩ ũrimũ makoragwo naguo. Nĩ ũrimũ makoragwo na kĩ? Baba arĩ o gwake mũciĩ. Arĩ o gwake kĩ? Ruto arĩ o gwake mũciĩ. Ona ndiũĩ nĩkĩ tũranagia. Andũ magĩ nĩ gũikara thĩ marĩ irio me hamwe mena tha. Kathiguo marĩ irio marĩa mena thayũ. Thaa ici kĩrĩa gĩatũrehe gũkũ rĩ, no ngarĩ andũ acio. Kĩrĩa gĩatũrehe nĩkĩ? Nĩ mam. Nĩkĩ? Na ngwenda twarie ũhoro wa mam. Kathiguo ũrĩa tũkũmũteithia. Kathiguo arĩa me haha a mwena ũyũ kana mwena ũyũ, ithuothe twĩ haha nĩ ũndũ wa ma. Nĩ twaiguithania ũndũ ũcio. Kamũrona tarĩ kũbogotha ndĩrabogotha. Rĩu andũ aitũ nĩ twĩcirie ũrĩa tũkũruta wĩra. Na tũrute wĩra na njĩra ya wendo, njĩra ya thayũ, njĩra ya ũrũmwe, njĩra ya kĩ? Na tũtume haha tũtigĩrĩre bũrũri witũ nĩ wakĩnyana gĩa seneta. Kana KMC, kana gĩa seneta. Kana KMC. Mboka githĩ ti marera-inĩ haha. Nyaka kana kware. Igwe. Korecia no inyi mũngĩhota kuga atĩ anga bottom haha na. No inyi mwĩna maũndũ macio. No inyuĩ. Na ithuĩ tũkĩrĩ na kakara ici itũ. Kathiguo. No reke inde mwĩre. Kĩrĩa kĩ bata nĩ ũhoro wa ma, na ũhoro wa ma ũrute andũ kombo-inĩ. Mathĩ. Ũka harĩa matoĩ mathĩ. Mathĩ nĩ woyũ. Wĩtagwo atĩa? Atĩ etagwo Elizabeth Nyambe. No ĩharĩirie kũmũikĩria kanyamũ. Mathĩ nĩ aikĩrio kanyamũ ta kanitha. Ta kĩ? Ta kani? Na ndũkende kũmenya nĩ kamũhĩrĩga ũrĩkũ. Kathiguo we ugire nĩ ũrandehe haha.
Atiguo. Kanyamũ karĩa ndĩ nako rĩ, tuongerere tuĩke atĩa? Mathe athiĩ thibita katiguo. We nĩguo katiguo. Ndũgĩkĩre raini haha. Ĩkĩra raini haha mathe a thibitarĩ. Ũrĩa gũgũthiĩ. Katiguo. We, na wĩkĩre rwĩmbo. Wĩkĩre rwĩmbo. Okaga pay bill number kinyare me online pay bill number ya mam Elizabeth Nyabere ni 579999 account wandike Elizabeth Nyabere pay bill number ni 579999 account wekire Elizabeth Nyabere wekire mbeca iria uratuma ucokere ugitume namba ya thimu yake ni 0722 579999 0722 579999. Irajokere na ndo ndiro no maroka ngai aro murathima muno na be hamaito Elizabeth ni 0722 57 99 99 0722 57 99 99 paybill number oko igira hare ha Pesa wekire be ona korwo no igana riaku nginyenyu muratwirorera online ndiro na ndo makiri maingi muno maratwirorera negera maitu no korwo ni igana riaku magana mere 50 yaku paybill number 57 9999 account name ugekira Elizabeth Nyabere ugekira amount ugekira pini ugakorwo no amunyitirira na kiria wina kio namba ya thimu hendenge ni 0722 57 99 99 twende DJ
namba ya thimu nanga yaro murathima tama kama wo inyo muri andu kirathimo muno mane muratuma ngai yaro murathima muno namba ya thimu ni 0722 57 99 99. Yes, kenda no kira ipa 0722 57 99 kiria mundu kanyamu 99. Okay, amenda kio eka toa owa ya mareka onakorwo ni igana hari mundu ratuma magana make meri magana make matano ngai bitu aro murathima taroro ria maratuma onakorwo no igana onakorwo no ki 0722 57 99 99. Maitu no nginya athie thibitari. Songeni wow, otokeruta kana tugeithio ni mweshimwa haha na ngai ni egukurathima. Mwathani arogocwo ngeithia cia mwathani chairman witũ na maitũ witũ kĩrĩa gĩtũrehete haha ũmũthĩ nĩ kweheria kũmũteithĩrĩria ahote gũthiĩ gũthondekwo. Ũndũ ũrĩa ingiuga niĩ etagwo Mwaki wa Kĩmani na nokenda kuongerera rĩa mbere no wongerere Johnson niĩ ndarũgama kũrĩa Mwiki ward na ũndũ ũrĩa ngũmwĩra nĩ andũ aitũ mũnyitĩrĩre oguo mũkũnyitĩrĩra mathĩ ũmũthĩ njũkĩte gũikĩrĩria chairman na tũcoke ũguo tũrakĩrwo atĩ rũrĩrĩ rwitũ twatigwo naũ njamba ĩno ti njiganu gũtũrũgamĩrĩra nĩ njiganu nĩaiganĩte kũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ ĩtitũ tũmĩrerete tũtigũtigwo theri nĩ tũkwĩbanga kana tiguo na ndĩra 10,000 ndongerera chairman. Wow, thank you so much, Chairman. Onake mheshimiwa kuria Mwiki ni atuongerera 10,000. Ngai witu arokurathima. Namba ya thimu ni 0722 579999. Nani muratuma muno ngai aro murathima. Yo namba muratuma magana ma makofi ni ule mwarete raini wega. Mwihurira makofi. Ina mbere. Jipigie makofi chairman wa munda kuona. Mwihurira makofi. Haraka igia kutigia tu. Kamanda. Ikia kindu. Rekei ndĩmwĩre rĩrĩa ũgũteithia mũndũ ndũkende kũmenya nĩ mũndũ nĩ wa kanitha ĩrĩkũ nĩ ateithio ũcokaga kũmenya kanitha thutha-inĩ kana tiguo na andũ arĩa mamenyerete kanua kaingĩ mũno njohi-inĩ mũndũ ahorie kanua wĩke gĩko wĩka kĩ ũgũthinda ũkĩnegena haha nĩ waigua mũndũ nĩ arenda gũteithio agateithio rĩu tarore haha irebe nĩ kũiyũra rĩraiyũra mahũrĩrai makobi. Amen. Makobi mathĩ ũkaũmaine rwĩmbo rũrĩa rĩrĩ nĩkĩ makona maita igana marathimithie rwĩmbo rũu DJ marathimithie tuge nĩ maita igana oyo makĩigana ũkai raini nĩ rĩona no raini nĩ DJ hanini ndũgetĩkĩre kũhingwo ndũgetĩkĩre tũrĩkie ũtaheanĩte kĩndũ gĩaku onawe heana twenderee DJ.